wega ati bururi uyu kuma rira andu mambirie kurwa na nyakeru gitumigire kinene gatumire andu mathi mbara ni undu wa kwaga indo mubuko na kwaga representation niki mokima kiuga atiri there shall be no taxation without representation na taxation ni mundu egwitwa mugathe Uhuru wa Kenyatta arenda gucokeria andu thiini wa mashinane kubitukiria 35% ino na kubitukira mbeca iria turionaga kubitukira allocation ya CDF na 5% iria iribeagwa MCA witu mashinani koguo matigiro mena choice ya kuthura atiriri uthini no tonga na nikionire MCA maumurukire magikia kura makiuga mo megwikiria kura resources megwikiria kura utonga koguo BBI na muno constitutional amendment ino turareta mundu urio kathi gwikiria kura muthenya no tukambiwa ni IBC agakorwo agikiria kura utonga na nikio rona riu kampu kwina kampu igiri kwina kampu ya andu aria marenda utonga mashinane na kwina kampu ya andu aria marenda gusukumiria andu uthini tondu no kicothiriria nginya symbols iria marabuthira ndi kwenda kuingira thiini wa tabarira utambete rutha ni urona marabuthira symbols cio thini riu muthenya ro marari kundu gwitagwa Gatanga muthenya wa ira uraigwa no makiuria atiriri urenda BBI kana urenda wheelbarrow let me tell you my friends, a wheelbarrow is a symbol of poverty and we must tell our people this no nginya tumere mundu etiru maina ati wheelbarrow tutumibuthagira kuthi kwendia makondobia maitu macungwa maitu mananathi maitu ni undu wa kwenda turamibuthira ni undu wa riri that is the only tool that we can afford na ni turia atiri mundu ucio acukire ukinya kwa gucukuma wheelbarrow atia ni uthini na niki turauga atiri uthini utengirwa no thini wheelbarrow itengirwa uthini kwa wheelbarrow iria ingi no resources no ikorwa no thini ni tukorwo tugiuka hau na nigetha tukorwo tugikingira ndereti-ini no makiria ni tondu igwa tawayuki uria Raila Odinga arakorirwo agikiaria muthenya wa ira nigetha tukorwo tugikiurania nginya no urahura na BBI no mbere nene twambe tucoke thutha hanini makinya mere thutha William Ruto muthenya wa ira ni arakorirwo agikiuga gutire mundu no mugukorwo akimuhingiriria gukorwo agithie gicigo gatagati ka bururi kana kundu guothe angienda gukorwo agithie na arakorwo akiuga nyu muratira mukiuga ati anga ndiro ruranga ki ni thii mucoke thutha muone ritwa riakwa riari thiini wa ithanduku ria kura ni atia muranjia no wira wakwa ndiraruta Solomon wa mbere katamba tumuririkania haria aumite na tumuririkanie wega properly William Gushen arariganirwo kamwira kinyete thiini wa ballot paper iyo ri no mundu umwe tu ari na wigiririki wa kuga kana niwe gutwika running mate wake kana ni mundu ungi mundu roroga magite gia president niwe wiragwo ni gatiba arehe mundu ungi uria megwika atia mekurugama nake na nowe wathire githaka gwetha no mekurugama nake na gwiciria mundu watumire William Ruto atwike president muthenya wa umuthi muno ona timu Kenya ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu Uhuru Kenyatta ni angioete mundu ungi na mathii makarugame giti nake na tikuga ni angiaguire ndangiaguire ni tondu siasa ri politics ni numbers ungirora kura iria William Ruto arehire thiini wa gikabu kia kiama gia TNA kiama kia TNA hindi yo tondu kia gathanire arehire around 1.4 million votes gicigo gia coast kiari na kura nyingi gukira icio gicigo kia eastern ikamba-ini kwari na kura ota icio western kwari na kura nyingi gukira icio 1.4 million koguo Uhuru Kenyatta ni angiathiete western na koya running mate ni angiathiete coast na koya running mate ni angiathiete eastern ikamba-ini na koya running mate na akahota giti uguo ni case ya kuriganirwo ni haria umite namba igire ndangigirio ni mundu guthie tondu Kenya ni kuri freedom of movement kiria rorio ri emithiire-ini yake ri akiurura Mount Kenya ri akirehe siasa Mount Kenya ri ciuke na gitio ndiraiguithania no kirando ni urenda gwatuika president 2022 ri uririkane 2013 utanatuika deputy president na mukirugama na Uhuru Kenyatta akirugama president ni kwari na agreement ciandekanirwo ona Uhuru atanaingira ikinya ona rimwe Rift Valley
atanaingĩria ikinya rimwe kũgũrũ Rift Valley. Aingĩra Rift Valley athire kũmera nĩ ndoka na William nĩwe running mate wakwa. Na hiyo twina MOU. MOU irauga atia? Twahota gĩtĩ gĩa president. Thirikari tũkagayana nuthu 50-50. Na nĩguo gwathire. Parastatos cikaheanwo nuthu. Mawĩra ma ambassadors. William nĩ akarehe andũ. Na nĩ ngarehe andũ. Nomination cia cia bunge na National Assembly, cia Senate na National Assembly, nĩ akarehe andũ, nĩ ngarehe andũ. 50-50. Uyu araingira Mount Kenya. Agetia kura cia Mount Kenya. Gũtarĩ andũ mwandikanire. Gũtarĩ andũ mũiguithanirie. I mean, hau niho ngwĩciria arathia karuga mũno na niho arerwo atirĩrĩ. Oka kahora mwarimu. Kahora mwarimu. Thank you. No wega muno makiria. Wakiri ndego kuri andu toguo riu bwana Solomon arauga. No kuri andu makoretwo makiuga nginya atongoria megatu guku bururi-ini ukaigwa makiuga tigane Ruto Uhuru ndangiatuikire. Ndiwe rake hau raho. That's laughable. Na giko kiugire atiriri mwaki wa kana muno witunyaga nyama. Nako kabio kobiga muno gatemaga mwene. Gaka ka mwana kĩoĩ nĩ kũbiga kobigĩte na mwaki ũyũ nĩ gwĩtunyore tunya nyama. Niki nĩ ũndũ nĩ ariganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte ũguo igwa Solomon akiuga. Na nyambe njokie kĩũria kĩu ngũria njuge atiriri. It is not William Ruto who made Uhuru the president. It is Uhuru the president who made William Ruto. Ati ti William Ruto wa create president Uhuru. President Uhuru nĩ wa create Ruto. Na kũu nĩ kũriganĩrwo arariganĩrwo. Na ndiyo niki gitumaga andu mariganirwo ni andu aria manameka wega muno na makamacambia na makaruma uguturwo na mwanake witagwa William Ruto akiruma president. Mundu ucu aretire kura milioni 1.5 President Kenyatta ari na milioni 4 ari kura milioni 4 milioni 3. Sorry milioni 3. Ndigi kubangerekano ya ngumba ire mwitaga nguha na ngubengerekano ya ng'ombe. Kire gikuaga kire kingi niki ni ng'ombe kuaga ngumbai kana ni ngumbe kuaga ng'ombe. Ni ng'ombe kuaga nguha. Koguo ng'ombe ni ekuaga nguha. Koguo gutingituika ati mundu ari na kura milioni 3 niwe watethirio gutuika president ni mundu ari na kura milioni 1.5. It is a blatant lie. Na mabeni acu ni mundu ya package te thiini wa campaign ciake na ni muturenda ku depack. Na ku unpack. Twiri andu atiriri. Mundu ndokite na njira yama. Ndokite na njira ya kivoto, okite na njira ya ngungio. Ndiko president yabianire ngerekano akiuga atiriri. Mundu ri ongibingurira nyumba gwaku ni uri oroka karinga murango kana ni uri oroka thiini wa bedroom agetaga nyino Wanjiru nyino Wanjiru de abai ndukibingurire na ithe Wanjiru aro nyumba iriku turauga okite thiini wa Mount Kenya na ngungio na guti mundu uramwira na goke thiini wa Mount Kenya ugu Solomon aiga tondu katiba ni gagitubete wiathi wa liberty na movement akore tungikienda kuga no ni turauga atiriri gutire thegio tari mwene ugiuka guku thegio no nginyo menye thegio wina ki wina mwene ndungiuka wingirite nyumba nginya thegio kerutagira nginya ucuru kerutagira nginya irio ukiuga ati guku ni gwaku ati we ni waretire mutumia we ni watumire muthuri wa kugure. You see it's like an example ya kuga atiriri ati muthuri ri mutumia keraga muthuri we ni ndakugurire we tigane ni we ndungiatwikire muthuri you know ri mundu uyu ena mabeni maingi ati tigane we tigane nie ndungiahikanirie you not be a man no ndo ni angi akimoire tigane no amure tigane nie ndungiagitwikire muthuri tonde watwigite muthuri ni tondu wako atiriri makire tugioka kwe onyino wa Wangari ngioka kwe onyino wa Kamau kwari na ingi na twokire kwiwe kana president Kenyatta athire kwiwe ni undu wa kwenda kwethera andu aitu thayu na nigu president aturaga augaga na nginya thayu ucio no ararimira nginya muthenya wa muthi ungicuthiria gatiba article 136 irario borwa the election of a president ugicoka cuthiria article 148 irario borwa nomination of a deputy president koguo president gutiba andu aikirio kura ni Mukenya kura yaikirwe mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu uyu ungi ari nominee wake na no nyende auge atiriri kuaraga ni aikirwe kura athi auge IBC kuria atwarire nomination ciake cia presidency auge atiriri muthenya munai ndatwarire nomination ciakwa cia maratathi ba presidency koguo mundu iri oke kabora ugo raigwa kiro ithu tutina thina na mundu
no na kiki kwenda guto kiara ritho wikagia mutu kiara maniuru ni toboe opportunity ya gwiciria na tuge atiriri Kenya ni nene na Mount Kenya ni part of Kenyan region no tutikwenda kurangarango tondu mugikwe na Kenya athurite kurangarango thank you muno makiria twathi na mbere na gugitereta rucini rwa muthi twina wakiri Ndegwa na twina muthuriti Solomon nake ni muthathuri maundu ma kiuteti turamurika maria makoretwo magithie na mbere kuyuhia ciande guko bururi-ini nguririkanite Jinlad Housing Development Company riu ni makureheire Jinlad phase 2 thutha phase 1 gukorwo igikiinekiriria plot icire kilomita nyinyi kuma Kamakis forefront ya Northern Bypass itura-ini ria Gikumari no marina plot ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm na kuria mwena wa Athi plot ni cia 40 by 90 thogora ni kwambiria ciringi 150 nginya ciringi 220 na gukire mambogo ni kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena plot cia 50 by 100 thogora ni kwambiria ciringi 150 nginya ciringi 280 cire kundu kurakura na njira nene na kwina mathukuru polytechnics thivitari odumwe na barabara gukorwo mathondeketwo na njira njega muno marihi no ukorwo kiriha tu 50,000 deposit na icio ingi ukorwo kiriha oro kahora Jinlad manyitanite na Equity Bank agukuhotithia kwigurira plot yaku andu 30 tu a mbere acio ni magukorwo makiheo discount ya ciringi 15,000 andu a mbere 30 ni marehererio ciringi 15,000 hario plot iria mekuriha ugwika atia ataneka urio gwikathie kuria wabici-ini ciao kuria Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuraikia 44 kuria Millennium Petrol Station ni ugukora mena wabici ciao ku mukurwo mugikiaraniria na gutereta makiria kimahurire thimo kuhitukira 0742 819 000 kana 0742 81 9000 ningi no mahurire kuhitukira na begire ni 0724 25 28 28 0724 25 28 Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable and na Jinlad nigetho korwo gikimenya urio gikigwatira plot icio tuthacokereria jaza ciringi 50 hari mundu ithaa riri ria mbere ndina ciringi 60 ukoya 50 na mundu umwe muruna waku hakuhi akanengerwo ciringi 10,000 thie thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account name warege kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukwigatira tigiti wa kwihotania ciringi 50 wahotanira ukorio nucio ngi wirire athake na athaka nitwa reke rioneka rikuo na no tukimuhurira thimu tumwethe nake agakinengerwo ciringi 10,000 uguo we urainuka na ciringi 60 ni tondu 10,000 ni urauga ukwenda ithie kureo ndukigerie munyaka waku ihinda riri turagithie na mbere na gugiteretanga na ageni yakwa tukimurika iguru rigie maria mathiite na mbere na gukihiuhia ciande guku bururi-ini uhoro wigie uteti uri uthiite na mbere na gwakiriria na njira nene ondo mwe na cigie BBI wakiri Ndegwa roiga ate Uhuru Baru ndengeni na andu thina uguo niguo Raila Odinga nake akorirwo agikiaria muthenya wa ira na amwe magakiona nake Ruto mweno ungi akauga tigai kunyarara kiria ndiraheana inyu muraheana ki undu ria wihore na niguo nie njuga maita maingiri Uhuru Baru ti njuru na ndarikana wega ona tuli Sagana president we mwene agitwira Uhuru Baru yoka waheo ri gutiri mundu thuira kindu gia kuheo oya no coke thiwe uri atiriri wathurire mundu biu nginya gikiro kia wabici iria ya keri hari unene thiini wa bururi uyu hakiri ciake ikorwo hau niho cirugameire ndenda kuria a Kenya aria maratwirorera na aria maraigua ikuyu tukeria thaa ici ri mwana kiororera Kameme thaa ici rucini ri ungiuma hau nja ukore chairman wanyu wa kanitha iria uthiaga ri no mwire we ati urenda kwendagia matunda hau thoko yo hau next na weri na na Uhuru Baru ya ukuaga matunda macio ri urenda kunjira chairman wa kanitha ucio no age Uhuru Baru yo chairman agikiaga ri chairman yo hare mutwara ng'ombe munanda ri wa munanda ndagire mo ni gukuhe Uhuru Baru ndirauga maundu maria arari horo wamo ma Uhuru Baru ati kuheana ri
Andũ arĩa maretha itĩ cia MCA kũrĩa Kĩanda. Andũ arĩa me kũrĩa thĩ maciamani ma mũnanda. Maciamani ma makanitha kũrĩa thĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana indo icio. Nĩũranyita? Uyu deputy president agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria ũhoro wa maũndũ manene mũno megũkava anake milioni 27 arĩa me Kenya ĩno. 35 years and below. 27 million. Agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria ũhoro wa andũ acio. Ĩ tondũ rĩrĩ, wheelbarrow ĩno no ahe andũ othe milioni 27. Yule atekũheo. Yona ndakiuga nĩ wheelbarrow ũkĩheana akĩhe kila mũndũ. Tũgũcitwarako. The point is, meciria macio areciria rĩ, ti ma mũndũ ũreciria gũtuĩka president wa Kenya. That is the point I'm telling you. Nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa ona tie kĩa MCA kũrĩa gĩa chairman wa itũra. No agĩrĩirwo gũkorwo agĩka maũndũ macio. Ĩ tondũ rĩrĩ, tũrabatara maũndũ mara involve policy at the policy level. Tarĩu ngwĩre rĩ, this week kiumia gĩkĩ rĩ, president hatarĩ gũthutũkania kana mũndũ nĩ mũthomu kana ti mũthomu. Anake merirwo o mũndũ auge angĩheo mbeca rĩ nĩ thirikari rĩ nĩ gabiacara karĩkũ angĩhingũra na angĩgakũria atĩa. Na ndĩrona Kasarani anake 750 maheo capital ya gũthiĩ kwambia mabiacara. Anake 500 maranengerwo o mũndũ 900. Uthi wĩingĩre okorwo nĩ njua kari, uthi wambĩrĩrie, uthi wĩingĩre okorwo nĩ gabiacara ũkwambia wambie. Na angĩ 250 maraheo o mũndũ milioni 3 na 600. 3.6 million. Rĩu mũndũ ũcio ũmũnengerete ũguo rĩ, ona wika capital to ya milioni 3 na 600 rĩ. Mũndũ ũcio gũthia mbie wĩra na andĩke andũ angĩ ta 10. Wheelbarrow mayaga no ũtindĩkire wĩika na nĩkĩo ũraigua akiri akiuga nĩ kĩonereria gĩa thĩna. No ũtindĩkire wĩika ũguo na kĩrĩa ũrĩthũkũma hau no ũrĩire wĩika. Koguo ũngĩkĩenda tũkĩrĩ ithuothe rĩ no ũgĩtũneire ithuothe. No nginya ecirie ũhoro wa maũndũ ma ndandũku. Nĩ tondũ gĩtĩ kĩa president rĩ ti gĩtĩ kĩa MCA na ti kũnyararanyararĩte gĩtĩ kĩa MCA. Nĩ harĩa gĩtĩ kĩa MCA rĩ agĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa gatũra kau ke hau gake. Nake president agĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa kona ciothe cia Kenya. Ndũngĩũka na mentality ta ĩyo. Number 2, ũhoro wa gũthuraga atongoria mũndũ aikarĩra gĩtĩ rĩ na nĩ atuĩka deputy president rĩ, handũ ha kũruta wĩra ta deputy president akaruta wĩra ta philanthropist. Kana mũndũ ũheanaga indo. We ũnengeretwo mbeca cia thirikari ũcirutithie wĩra ũkagarũra handũ ha gũtũheaga services kana motungata na mbia cia thirikari, urenda ũtũheage services na mbia ũraruta mũhuko waku. Nĩkĩ? Na nĩ tũkũnengerire gĩtĩ na twakũnengera wabici ya thirikari na twakũnengera mbia. Ũraruta mbia kũrĩa nĩkĩ gwa thirikari ũgekĩra mũhuko ũtũthandũragĩre ta njũgũ karanga, ũgĩtũheaga wheelbarrow, ũgĩtũheaga mũgogoteni. It is the same thing Kĩhumo ĩrarĩ Nairobi. Mike Sonko governor no agathondeka nyamũ ĩngĩretwo Sonko Rescue Team. Handũ wa kũhũthĩra mbia cia county ya Nairobi gũthiĩ gwĩkĩrĩra andũ maĩ Kangemi na Mũthurwa na Korogoco na Kĩbĩra, gwĩkĩra maĩ kwenja boreholes andũ manyue maĩ, akarehe rori ciake ciandĩkĩtwo Sonko Rescue Team iheane maĩ. Nĩ wanyita hau? Nĩgetha kĩ? Kwaga maĩ rĩ, Sonko Rescue Team nĩ iheanaga maĩ na koguo nĩ mũkamũthura kĩ 2022. Ũyũ nake rĩ nĩ deputy president. Handũ ha gwethera anake mawĩra, handũ ha kũhũthĩra mbia cia thirikari ĩrĩa we athurĩtwo akorwo arĩ thĩinĩ wayo, anake aingĩ mone mawĩra na mone mabiacara, arora tũbia tũnini kũrĩa gwa thirikari, handũ ha andũ mathiage wabici ya deputy president, andũ marathiĩ wabici ya William Ruto, mũndũ kĩũmbe kũheo tũwheelbarrow na kĩ. Are you getting? Twathurire mũndũ atuĩke deputy president, ti philanthropist atũheage ni atuhe services. Solomon tuti amuthura anominatirwo atuĩke deputy president ne president Uhuru Kenyatta anominator ri na kĩheo wabici ĩyo ri tondũ yakĩrĩ joint ticket nĩ twakĩmathurire rĩ thutha wa gũkĩnominatwo nĩ Uhuru rĩ. Wabici ĩyo nĩ ya mũingĩ, no handũ ha gũthiĩ wabici ya mũingĩ rĩ tuthiaga andũ mathiaga gwake mũciĩ. Are you getting the point? Reke tu separate rĩrĩ, angĩkorwo wĩ wabici ya thirikari hũthĩra andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiaga Harambee Annex, no matwaraku gwake mũciĩ. Tondũ ramonia atĩrĩrĩ, gwa thirikari gũtirĩ kĩndũ, niĩ gwakwa mũciĩ nĩkuo kwĩna kĩndũ kiumĩte kũ kĩndũ kĩu. Tani twambaye twĩyũragie na nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, ũkĩhea wheelbarrow ĩyo ĩmwe rĩ nĩkĩ gĩaku kĩũrĩte, nĩ cigana ciaku ciathiĩ nĩgetha ũcokerie karĩa heragwo gĩtunywo mwana nĩ ikagerio kĩ mũngwĩkire mwana nĩ mũthiu
mwana nĩ mũthiu rĩu ũraikĩrio mũngũ wĩke atĩa ũkire indo nĩ ciathire. Thank you tũgĩcoka tũkorwo tũkĩnyitana nawe wakiri kuratuĩka kũrĩ andũ maranyarara mũthĩni nĩkĩo maigua nĩ arahe Uhuru mararakara mũno na tũgũcokereria na njĩra nyingĩ ya atĩ kwĩna njama ya gũikia mũnini wa president nja ya muciĩ wake kũrĩa Karen koguo twambe twĩkĩria ni tũgũkorwo tũgĩcokereria na ngoroge kũmenyithia atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cabinet Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi thutha wa thikũ 4 makũrehere mabati na gũtirĩ marĩhi ma transport gũkorwo gĩtio kũndũ guothe thĩinĩ wa Kenya na no ũkorwo gĩkĩrĩha 50% deposit icio ingĩ ũrĩhe makinyie mabati gwaku. Ningĩ no ũrĩhe na installment oro kahora warĩkia kũrĩha nĩ magũkorwo magĩkũrehera mabati. Ũhoro mwega nĩ atĩ Penta mena wabici njerũ harĩa Penta Business Center Frofaini ya Ruiru gũthiĩ Kamete. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Na Penta nĩgetha ũkorwo gĩkĩmenya ũrĩa ũgwĩka we wĩna kamwako. Ngĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ageni akwa tũgĩtiriha na nĩgetha ningĩ ngorwo ngĩkũnengere ciringi 50,000 na mũndũ ũmwe wa ũrĩa ũgũthura ndĩmũnengereire ciringi 10,000 ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria. Kameme TV. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town area ya 14 Falls. Migunda eno yothe ni ya 8 acre na riu tugikungwira kuhingura wabici itu njeru ya Thika ni turakuhe discount ya ciringi 20,000 wagura cash. Tucererio Mothe Victory Plaza 4th floor room 408. Weheke wigwatire ofa eno ni tondu igathira tariki 24 mweri uyu. Jinland Housing ni tunyitanire na Equity Bank gukuhotithia kwigurira broti yaku o kahora. Migunda itu yothe ina title deeds. Waranaria na ithio hura thimu 0742 819 000 kana 0724252828. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. DJ Curtis. Kameme TV. DJ Curtis 254. Ewo imombi newarire Rebororo ne taifuku Rebororo ne taifuku Kameme TV. Ito ne mombi Etu doe demoni ni joe korigire nako Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. cia mwanya nĩ twacokereria nĩ ikereka ria muthia kana nĩ kũrĩkĩrĩria nĩ kũinĩkĩria tũrakĩinĩkĩrĩria
nigetha nake Wangeci akorwo agĩkĩingĩra akĩoerere mwaro na ngoro gĩkũmenyithia atĩ ciringi 50,000 plus ingĩ ciringi 10,000 nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩana o ithaa rĩrĩ. No rĩrabatara gũkorwo gĩka nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa paybill number na wĩkĩre 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana ciringi 50,000 na icio 50 ũkorwo ũgĩkiuga nũngĩ ũkwenda korwo akĩhotanĩra ciringi 10,000. Paybill number 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100. Miriam Simalo Sankok namba yake ni 0701 ikaribia na 331. Gugwitatia Miriam. Hello. Habari gani? Nzuri sana. Nimekuongelesha Kiswahili, nimeona Simalo ama unajua Kikuyu? Kiswahili. Kiswahili. Umetoka sehemu gani ya Kenya? Narok. Na unatusikiza kweli, umecheza namna gani? Nimeenda kwa paybill. Nikatumia business number. 800-8383. Account number nikaandika Jaza. Alafu nikatuma 100. Okay. Nilikuwa nimeona advertisement asubuhi kwa Kameme TV. Okay. Na nani mwingine ambaye umemwambia acheze? Nimeambia rafiki yangu. Akaniambia atacheza, so sija confirm na yeye kama amecheza. Wewe hujui kama amecheza? Anaitwa nani? Anaitwa Ivy. Anaitwa? Ivy. Aya, majina yote yenye akitafuta tutampata. Anaitwa Ivy Kirunge. Ivy. Aya, utatupa namba yake ya simu lakini tutamtafuta tuone kama pia yeye amecheza, Hizi pesa unazitaka kuzifanyia nini? Kitu ya kwanza nitaenda kanisa niambie Mungu asante. Alafu nilikuwa napanga kwenda nyumbani kutembelea shosho yangu na mama yangu. Nyumbani wapi huko? Naenda Narok. Okay. Kwa hivyo nitaenda kwa nunulia mbuzi ya Christmas ya kusema asante. Akwambia asante juu kunifikisha mahali nimefika. Okay. Naam, utatumiwa hizo pesa, wewe ndo mshindi wetu asubuhi ya leo. Asante, nimeshukuru sana. Karibu sana. Aya, ciaretwo Miriam na kuma korea ndaguthie korea Nairoko. Nitugukorwo tugetha mundu ucio oiga ati ni akorwo agikimwira thake na nigetha tuona ritwa riu riake akorwo akinengererio ciringi 10,000. Aroiga ni kimenyithio ni ria menya ici itingitigwo kindu kione gwitire muhuthia korea Kemsa mathia makaringa makaigwa kwina andu aingi me handu ati ukorio niki ndo andike urie indo. Aya, twabe tutigena icio tucokererie ndereti ito na kuragituika William Ruto kuri na njama ya kumuikia nja kuria Karen na ningi tukiaria uhoro wigi ati hurubaro ni ndu maruga ni kunyarara na ni woroiga ni kunyarara muranyarara thini niki kiu mwage indo mukaruta ithori ati uboro swa kuga ati ni kunyarara turanyarara athini maina mwena mundu agito Solomon ni tukwenda tuuria athini amokire thini wa bururi wa Kenya ati ninguririkana wega history ni ratuthomithia ati indire Kenya yagire wiathi thirikari ya county council ya Murang'a ni gukombera nginya yakombagira thirikari ya Kenya mbeca ni utongoria wari kuo. Thirikari ya county council ya Kirinyaga, county council of Kirinyaga na county council ya Kiambu na county council cia Mount Kenya region ciothe ciatongete o ati ni ciambirite nginya gwika investment ikaguragira andu wa migunda na ki no ria gwatwikire ni kwa ria twakinyire thirikari ya KANU ira ria twegarie kumiruta 1992 William Ruto uyu atongoretie gikundi kia nyanake ira ciatwananga ikitunanga gambaru na andu matikariganirwo ni historia yokire kitheni ria bururi uyu itu othire andu githira andu itwara mari kure Rift Valley magioka makinga to migundani yao makinga to 1992 makinga to 1997 na masoka marainga to 2007 na runo ndiraigirwe makiarie miario ingi meru muno ya kumakia andu aitu andu aria othe maingatiro migundani yo yothe nio mego kugikombe marasukuma mikokoteni andu maingatiro 2007 nio mego marendie mababai na wheelbarrow koguo hasro yo ni gukiritwa akiritirwe te guciarwa aciarirwe a hustler was created and not born ni system ino
na mundu tungibia investment nene muno ya create utheni thiini wa bururi wa Kenya aiko ni kubeana kwa ngerenwa muthenya ro kukabeana macunja ndi abeo cunja ngibeo gya cunja wa gukiriti utheni ni William Ruto murari uboro wake uyo twikite ati riu ati niwe mwega muno uyo twikite ati niwe wina kieba kingi muno na araigirwa andu tha nyingi muno niwe ukamaga na thara wene uyu Solomon arauga atiriri ati maracindana na NGOs mundu deputy president atwikire ati wira wake ni wa NGOs guku tura abeana ka philanthropies na kubeana mutu na kina usti wira uria athurirwe na niki turauga atiriri tutirathekerera thini tondu athini ya turecindo ria mangikura na muthini ndangikuro ni Wilbaro tondu ariri Wilbaro ino ngiri wa misi igana no tungicindo tungikirite the Silicon Valley na idea ria mokite nayo ya kubeana computers ni andu mega na tukoro tukilift from the poverty level turauga atiriri tungi invest 35% in each and every county si ambesa si ira umuthini wa national resources then wa county to create itonga cigana turauga atiriri mundu egwitwo Maina 35% ni roka na BBI 5% ni roka na BBI turenda kuga invest the in one Girigasa tondu Girigasa ni one of the functions ya county governments turenda kuga ati invest the in wake ndugegwitwa health facilities tugukora tugikirite itonga cigana the in wa counties simbo eno na ngutura njugaga na ngwari nginya ria ngai akambia kabinda ga gukirai ni simbo yo thini na Wilbaro ikingiruta mundu from poverty na ikoro no iruta mundu from poverty ni tungikionete mundu andikite history tari mundu waragia boro wa Virgin Airlines etagwo Branson na ndore mana kiari muno ndore mararia Bill Gates na remangi na Dangote they would have taken it as a route towards creation of wealth tondu ikoro Wilbaro ntira create wealth thiri ona thirikari ya Kenya ina mbia nyingi muno ngiuga budget cia mwaka yothe tukugura Wilbaro yothe tube Kenyans if Wilbaro is a source to wealth ni kiarorio wabici-ini yake guti mundu ramuria wabici-ini yake ucu ni mutarariko na ni mutarariko wa kwenda kugia na sympathy gatiba ni kaugite procedure cia kuruta deputy president rire gukagia ni kwagia na kabinda ga kwenda gukamuruta ri either today or in the future ri andu makarumira procedure ire thini wa gatiba cia impeachment no riwe deputy president tenant thini wa kundu gwita kwa Karen ku ni ndu wa thonu mwitikirite gukora ku na otho cino wonge muruta ku no ore andu marauga atiriri thini wa eviction iyo ni njira ngubi ya kuga atiriri we una tondu ndutura ka rutagira thirikari ya Kenya wirai we una tondu guti Kenyans makurutagira wirai na Kenyans ni makurivaga rutite wira uriku tondu rwaku wako ni kuthiuruka bururi mugima ukibena ga Wilbaro ukirumaga aria mangi ukinyararaga aria mangi makubere wirai why kirikira kinene ki andu marori ni kiora iguboro eviction yo kiarua why are you continuing to receive public resources ura receive musara wa Kenyans niki uteko marutira wira kio ni kiuri kiragiro nuko ragitucokeria tondu riu kuni kuya thirikari kuni gutunya tutunya kuni gutunya hasara ria resiri ati nimwe aragio boro wa muno tondu hasara simu mathaga goti ukamuriba so turenda kuga atiriri deputy president ni oke kabora gutina mundu ina thira nake ni oke kabora na twaririe nginya ri urenda kuthi kwariria Kairitu ukabikie kana uraura Kairitu ndukaugagiria goko ni ngwendete ni ndakwonire tene tiga ni we you come slowly and try to convince that girl kendi kinjugi atiriri deputy president no ore njira marima mariku na muthenyo arathiite Gatanga muthenya wa ira kuthi kwiruta njono na gisambo na giconoko tondu grupu yake tongeretu ni Ndindi Nyoro Alice wa Home mundu egwitwo Rigathi mesiragia mo ati Agikuyu na ndore maragiro thio miroro ni andu akegu makariganwo atiriri baria ikagua tibwegwaga macoka makariganwo atiriri inoragia baria igwite rimu Gikuyu ni aroretwo wega muna kauga atiriri 35% yo kathini wa county na 5% yo kathini wa county bau ni boye kunoria kogo riwi ni giconoko marathite kwiruta giconoko na gisambo kira maracambire tondu maretire county assemblies ni ikugwithia biru ino ni rakihitukire thini wa county kuma 41 na riu kuri mundu urakiuria atiriri na ndaiguire deputy president akiuga we ndari na thina ni agakorwo akiruta wira na iria ikuhitukio na kondi gukihituka
ni hari okorwa akiruta wira nginya neri ya nguru mundu wikwa akiuria atiriri no rakirigana na BBI no basi takuya nikihitukite kambini nyingi kiri ciake na second team we korona ujitekerie ri no gwire mundu uri otharaire unyaraire muthini muno kana hasla cietaga hasla ni William Ruto ni kurari na nafathi kundu gwetagwo Msabweni ya gite kia bunge ararugamirie nephew ya governor wa Kwale Mvuria ni kwina githurano umuthi county ya Kiria ya Machakos ya senator ti mundu wa Huru Baro ararugamirie na kiama kia UDA ti mundu wa boda boda ti mundu wa mugogoteni ni kungerageire na by election Nairobi county na mundu uria William arathiete akoya anengere tigiti wa UDA ni mundu gwitwo Bishop Wanjiru Bishop ti mwendia wa mboga ti mama mboga ti mundu wa boda boda kana ki kogu arenda kumahuthira no nafathi yaumira haria ngikiuga mundu wa boda boda ingira ukinyete form 4 tondu no erendekana ndaramahe nafathi iyo namba 2 na ndorigano ni kuga atiriri Solomon ati ni nyararite athini tondu nginya kwagira na post election violence athire koya mugunda wa muthini akingata muthini rwetwa kwa mutesi njugi atiriri namba 2 na haha they very candid tondu turadilu na maundu serious ma BBI William Ruto ayeko ni mundu rumeri ni aumire wega na uge no to BBI auge BBI ndaramienda atige kuga BBI ni njuru erunguru riri tondu riri BBI yagwa county ya Baringo Ruto arokire kuo gwika celebrations yagwa Nandi arathire kuo the following day gwika sherehe yagwa muthenya wa ira MCA uria wahurire BBI no Nyeri aramwitire Nyeri aramurehe ginya Muranga oke kwira andu uria BBI itari njega muthuri ugwitwo kiruga thukura ni murata wakwa na araheo nafathi na ararugama platform ini na aracambia BBI muno koguo ri kiria William ekite ri ni kuona arona mathabu ni ekire uru tondu riri ekirugo yari oririe andu atiriri mukwenda Huru Baro kana BBI muingi wa Ngai ukimwira Huru Baro niguo kimukenie akiuma hau gaithi Trans Nzoia akiuga hii rege na bangi hii tutasimamisha nwanyita tondu nionete biu ni akuithia nyamwiriko aracoka arakorana na Wanjiku ngimugi urauga atiriri nie ndingiraga mbeca ngukenie ngukenie tondu nirenda giti andu maretikira ki riu ni ararigwo ni kuona arona atiriri ino game ndaingirira haha ndoka ndarogoma mwena urio ngi giki ni giconoko no ndigwa no na ndiramwira atiriri aiko nirenda guthima na hinya na Kenya aria marona indo ni iroka na BBI ri tondu yo ragiti ndokimicambia tie kumicambia utuku wehithite umira wega indo gitinda ukiuga wina numbers all over wina numbers umira wire andu atiriri BBI ti njega haha na haha na haha mumiguithie riu tugicoka tukiuga atiriri ndagituika tha icete ni hindi amenya ati Wanjiku niwe ugaga hindi yo ugaga rege ni tukurugamia ri hindi yo moragia kana ni Huru Baro kana ni BBI ri ndamenya nio matuika makorwo na itua riu tha ici niguo aramenyire riria yagwa riria hotwo county assemblies niguo aramenyire haiya ati ni Wanjiku tuaga itua riu nie ngutigira Wanjiku apana ni uhinga thank you muno makiri mahinda maitu ni mainikire no riu matekirikire itaugite atiriri deputy president rauga ati ni akathana na gatiba karia gagakorwo ku ona kathondekwa keru ni akathana no mwirite no nginya akathana bururi uyu entitlement ni agutika ati no nginya rituika president yarutire ku kaya taramenya kura ni kumwa iboya na kura ina muingi deputy president ni arasafa kaundu kamwe arrogance no rimu no rimu muingi muno wa gisiasa urimu rauga ni niki to ni arariganirwo atiriri the power is with the people mundu tarabata ku understand the power is the people nyoda ukiuga na yathi kuri andu acio aruga yathi kuri andu acio nigetha tarora approach ria aroka nayo aroka na approach ya kurutaga theremende mubuko agaikagiria mundu kanyamu ugaikagiria mundu no mukenya rauria atiriri we riro ugakorwo ndi president future yakwe igakorwo ibana atia we are looking about the future of our people njoke mwire atiriri aikorwo ni endete hasara muno na ni endete atheni muno athiri era maitu mengatiro Rift Valley 207 areme ngatiro migundani yao ng'ombe ire ciao cia irwo ni cia matunyirwe mathaburia mare matunyirwe agikwira mengatiro Rift Valley ni athia macoki muthenya uyu muthi nithugetha tumenye ati ni akoragwo endete athini ni aritha ni athini na we ni muthini tao ni athia macoki muthenya wa muthi tondu riria twamurire acokia twamuria ati na twagicoya thirikari after 2013 ni twoya thirikari
athini andu aria hitu mengatirwo migundani atia acokirie akiuga that was not an agenda. No wega hau no tugukinyie na kwi mundu rauga ni muragira deputy president gitio tacokie na ihenya Itutira mwagira gitio no nginya tukimwire ma agikorwo ma irauma tari kwaga gitio then there's no apologies tondu riu tutinge mwagira gitio ni kuwa turauga atiriri na keri ayoka kuranga ri guku aroka kuranga Mount Kenya ri amenya ni kuri muthuri atige kuingirira dirisha okire na thome. Thank you. No wega muno makiria murire Kameme TV tiguthie na mbere hau niho tugukorwo tugikinyia ucio mirugamo ucio no wa muthuri ugwetwo wakiri Ndegwa Njiru ana muthuri ugwetwo Solomon Kuria no akigwa ni twaiko tugitereta ngande tuigire ithatu no kwa ihinda riri rira ukorwo ngiikiria na nigetha wangecua Kariuki nake akorwo agikioerera moro nigetha akorwo agithie na mbere umuthi turari horo wigie mandasho magukorwo makianiria na Ngecua wa Mbui uyu ni wa mandasho gitia riu no ngino atige na uringi mwite oro mandasho ni egwitika haya na ngumenyithia twangecioka ne ukorwo ikunegire ciringi 50 na mundu ungi ciringi 10 no ri ukorwo gika no gutengera thiini wa thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill number wikire namba ino gukunengererio ro riu namba ya 800 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukorwo ukihotanya ciringi 50 na mundu uria uguthura akorwo akinengerwo ciringi 10,000 rucini ro muthi uguo ithari ria wangecine ukorwo ikunegire ciringi 60 mundu mwe ciringi 10,000 ucio ngi ciringi 50 ucio ngi 10,000 twabe twikirie nigetha wangeci akorwo agikiingira kwa ihinda riri tukorwo tukimurika mathuguri ma indo uri yathie na mbere na kuma ngatho cia mwanya.